Nĩ birigiceni ĩrĩa ĩratabanirio mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu ya gwethana na njohi cia maigĩrĩra, na ici nĩcio indo iria maabitha aya marahotire kũhithũkia kuma nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũtumia ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Roselyn Wanjikũ. Njohi cia maigĩrĩra, ndawa cia gũthondeka njohi ici na mbeca cia gwĩthondekera na indo ingĩ itiganĩte itakinyanĩirie ikĩro. Hii makaratasi tumeshika ya kutengeneza pesa 1000, 1500, 100 ni zaidi ya elfu, ni zaidi ya milioni 50 za pesa za Kenya. Tumeweza kushika madawa aina tofauti tofauti. Naelezewa ya kwamba hizi madawa inatumika kwa kuongeza mwili nguvu, kumaliza nguvu na zingine hata kulesha haraka. Birigiceni ĩno ĩratabanirio thutha wa aikari gwĩkũa mwene nyũmba ĩno nĩ akoretwo akĩruta biacara ĩno na kũiyĩra maabitha ya thiri, no na kũrĩ ũguo mwĩkũĩrwo nĩ arahotire gwĩthara. Na zingine wakati wanatengeneza hii pombe, baada ya kuiva kwa siku 2 inaiva na 3 hours. Zingine ambazo ziko kama ni ya mochari ziko hapa nyuma. Eh? Yaani hiyo sijui inaitwa formalin. Aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na borithi harĩ kũhũrana na ciĩko ta ici nĩguo kũhukia njohi ta ici kaimana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.